Kigina kia utungata wa NHIF gitacukitie makinya ma gutigirira mukenya wothe ni akinyirwo ni motungata thibitari-ini iria iri hakuhi nake. Mugaro na uria kurari hau kabere ati no thibitari iria mundu athurite angiragunekire na motungata akihuthira kandi ya NHIF. Twagarurira no outpatient na twagarurira uria turarihaga thibitari nigetha tuhe members yitu uhuthu wa ku access services icio. Mufango uyu ni witikiretie mundu uri na kandi atungatirwo thibitari-ini cia andu kiumbe undu umwe na thibitari cia misheni. Hau kabere andu turameraga macagure thibitari ciao no riu ni twauga ati no uthie thibitari yothe so long as thibitari iyo ni twina agreement nao ya kuheana services icio. Maya mothe matacukitio kuri aruaru a kuinuka na aria riu matarigayanaga marihi na NHIF ta hau kabere. Tondu no turaheanaga ndwari iyo ya outpatient koguo riu uria kwenda kumenya no kumenya thibitari yake iria athiaga koguo hatiri na thina muno na andu acio no tauni moyo uria turekaga haha muno ni aria mara offer services kumenyaga uria turihotaga kumariha maheana services icio. Hari motungata mangi maririhagwo ni kigina giki ni kuhura mbica cia MRI, guthambia thakame, murimo wa cancer, undu umwe na guthinjwo. Na marihi no maria mararihaga 500 mweri agikoni andu acio matandikitwo wira handu na tucicenjetie uria turaheanaga maundu macio mangi surgical MRI, CT scan icio cirioho, dialysis cirioho o uria tubangite ngatwira ni thibitari gatwira ni renda gugwikira undu na ithuĩ tugeka kindu gitagwo pre-authorization. NHIF iririhaga utungata ucio maita mana kwa mwaka. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Wanjiku wa Kimani.